Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inooro ngakĩhoka kuma oro kĩroko harĩ o kĩndũ ũthomete kumana na gũthiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inooro. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Juma, niĩ na niĩ nĩndakĩrika haha na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku, tũtaũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na ihoto citũ. Tũrĩ o kaunti-inĩ ya Murang'a, Kĩgumo constituency, kũndũ gũgwĩtwo Mareira, na gũkũ tũrĩ kanitha-inĩ wa Gathoreki wa St Pius 10 manjĩrĩ wĩtagwo St Pius 10 Mareira, kwa Father ũgwĩtwo Anthony Chege. Na nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũrũgamĩrĩri wothe wa kanitha ũyũ oro ũndũ ũmwe na Father nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ na gũkorwo tũgĩkĩra tabarĩra-inĩ ĩno gũkũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte na mũno makĩria tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kwandĩka will. Andũ aingĩ tũcemanagia na gũkũ barabara mũkanjũria kĩhara wanatwarĩria ũhoro wa will, tũcokerere na nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye kwandĩka will tũbatiĩ gũkorwo tũkĩandĩka na njĩra ĩrĩkũ. Na nĩndĩmwĩraga kaingĩ kwandĩka will ti kuga nĩ gũkua ũrakua. Mũthenya wa ũmũthĩ mawakiri me haha nĩ megũtũtarĩria kwandĩka will kwandĩkagwo na njĩra ĩrĩkũ. Na wamarora mawakiri maitũ nĩ Gen Z, ti akũrũ ũguo mũno na nĩ mohĩgĩrĩire ũhoro wa kwandĩka will. Koguo nĩ kuga will hatirĩ mũndũ ũtangĩandĩka. Thĩinĩ wa studio tũrĩ na wakiri Kibe wa Muthoni oro ũndũ ũmwe na wakiri Linda Nyawĩra, arĩa megũkorwo magĩtũteithĩrĩria mũno kũrung'a ndereti ĩno twĩ nayo ya kwandĩka will. Mũndũ abatiĩ kwandĩka marũa make na njĩra ĩrĩkũ? Na to ũcio tu, thĩinĩ wa studio oro kuo tũrĩ na ageni matũcereire kuma gũkũ mwena wa Kĩgumo, kũrĩ na andũ a Kandara me gũkũ na matũra maya mothe matũrigicĩirie haha, na nĩgetha matũteithĩrĩrie kũrung'a ndereti ĩno. Mũrĩega kũrĩa mumire nĩ kwega? Karibuni sana thĩinĩ wa studio cia Inooro iria cirĩ thĩinĩ wa kanitha wa St Pius 10 Mareira. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, mũrĩ akenu? Asanti. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩrori wa Inooro TV. Twambĩrĩrie na tũkwambĩrĩria nawe wakiri Kibe wa Muthoni. Hĩndĩ tũrauga ũhoro wa will, will na njĩra njega nĩ kĩ? Tondũ andũ maiguaga will mũndũ akaigua ĩyo ĩbatiĩ kwario nĩ andũ marakua me thibitarĩ kana mũndũ mũkuũ. Will nĩ kuga atĩa? Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Will ingĩenda kwaria ũhoro wayo na Gĩkũyũ kĩhũthũ nĩ wendi wa mũndũ, na will nĩ ũrĩa we ũngĩenda indo ciaku ikagayanwo warĩkia kũhurũka. Koguo nĩ document ĩkoragwo ĩkiuga niĩ ndĩ ta Kibe wa Muthoni, ndarĩkia kũhurũka ndĩna indo ici igĩrĩ ithatũ, na ndĩna ciana ici kana ndĩna andũ ta aya aigana ũna ingĩkenda magateithĩka na indo ciakwa. Koguo will ĩkoragwo na indo irĩkũ? Kĩndũ kĩa mbere will ĩkoragwo nakĩo nĩ we wĩta testator kana we wĩta mũgai wa indo ciaku. Kĩndũ gĩa kerĩ will ĩkoragwo nakĩo nĩ indo iria we wĩnacio ihinda rĩrĩa ũrandĩka will ĩyo. Na kũu nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, akorwo ndĩrandĩka ũmũthĩ rĩ, ndĩna ng'ũndũ ci handũ fulani, ndĩna mĩgũnda ĩigana ũna, ndĩna nyũmba cigana ũna, ndĩna ngari cigana ũna, ndĩna akaunti cigana ũna cia bengi, ndĩna shares cigana ũna, rĩngĩ ndĩna insurance policy, ciothe ngaciandĩka document-inĩ ĩyo. Ngacoka ngauga atĩrĩrĩ, indo ici rĩ, ndarĩkia kũhurũka rĩ, thutha wa mathirĩ marĩa ngakorwo ndĩnamo rĩ, igathiĩ kũrĩ andũ aya. Koguo will ĩgakorwo na kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa twĩtaga beneficiaries, kana andũ arĩa ũngĩkenda magae. Aya maita maingĩ makoragwo akorwo nĩ mũthuri ũmwe, agakorwo e mũtumia na ciana. Akorwo nĩ mũtumia, onakorwo haha rĩngĩ atumia rĩngĩ nĩ maregaga gwĩkĩra athuri, agakorwo na mũthuri na ciana, na rĩngĩ ũgakora rĩngĩ akorwo nĩ mũthuri rĩ, hena ciana agĩciarĩte rĩngĩ nja. Maya nĩ maũndũ mahanĩkaga, ũgekĩra ciana icio thĩinĩ wa will ĩyo tondũ nĩ ũrenda gũtikanagĩe mbara warĩkia kũhurũka, na nĩ ũkwenda ciana icio igateithĩka harĩ indo-inĩ ciaku. Harĩ andũ angĩ makoragwo nĩ mekaga maũndũ marĩa mekaga ta gũteithia society, ũgakorwo he children's home, for example, ũrateithagia na no wende ĩgateithĩka warĩkia kũhurũka, ũkaiga indo fulani rĩ, ndarĩkia kũhurũka rĩ, igatwarwo gwĩkĩ children's home ĩyo. Koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkoragwo thĩinĩ wa will. Kĩndũ kĩa mũico will ĩkoragwo nakĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo witnesses kana aira, na kĩwatho mabatiĩ gũkorwo marĩ andũ erĩ gũthiĩ na igũrũ, arĩa makona wandĩka will ĩyo na nĩ yacainwo na wega. Kana tũ-advisaga andũ will kana andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ aira matigakorwo me andũ arĩa magakorwo me beneficiaries, reke makorwo marĩ andũ angĩ, nĩgetha rĩrĩ warĩkia kũhurũka rĩ, will ĩyo yarutwo rĩ, makauga atĩrĩrĩ, nĩma Kibe wa Muthoni nĩ ndamuonire akiuga indo ciake ikagayanwo ũguo, na nĩ ndonire akĩandĩka signature yake thĩinĩ wa hau. Kĩu nĩkĩo gĩtagwo will thĩinĩ wa watho. Na nĩ ngatho wakiri Kibe wa Muthoni, ona nĩ kwĩhũthĩra we wĩta example, tondũ ndũyũ angiuga Kĩhara nĩ ndamuonete akiuga ũguo, ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ, nĩ weka wega nĩ kwĩhũthĩra we wĩta example. Wakiri Linda, nĩ twatarĩrio wega, na ona kĩndũ kĩangenia hau nĩ ndaigua gwatuĩka will ĩkĩandĩkwo no nginya hakorwo herĩ na indo gatagatĩ wa indo iria cierwo no nginya cikorwo ho thĩinĩ wa will nĩ indo. Koguo ndũngĩikara thĩ wambie kwandĩka atĩ will nĩ watiganĩra kĩndũ ũtarĩ, ndatiganĩra matunda ngamena kũ na ndũrĩ na mona, ndũrĩ na mũgũnda ta ũcio. Tũrauga will nĩ ĩrateithĩrĩria kũnyihanyihia ngũĩ thĩinĩ wa mũciĩ, disputes thĩinĩ wa mũciĩ. Ta tũtarĩrie wega ũtwĩre kana nĩ ma nĩguo will nĩ ĩbatiĩ nĩ ĩranyihanyihia ngũĩ ici kana nĩ kuongerera makĩria, tondũ nĩ atwĩrwo onakorwo hihi no gũkorwo rĩngĩ wĩna mũthuri na ciana nja kana mũtumia na ciana mũthuri atoĩ handũ hangĩ, na nĩ ciekĩrwo thĩinĩ wa will, ndĩgũkorwo ĩrĩ part ya ngũĩ iria cigũkorwo cirĩ ho, kana will ĩno ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ kũnyihanyihia ngũĩ thĩinĩ wa mũciĩ? Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno, tondũ thĩinĩ wa family harĩ mũndũ thĩinĩ wa nyũmba wonaga kĩndũ kĩrĩa nĩ kĩega no nyende gũtigĩrwo kĩo, kana kĩndũ gĩkĩ ingĩenda baba ehera kana mami witũ ehera nyende kĩo. Na ningĩ ũgakora rĩngĩ na ciana icio ingĩ nacio no kĩo irenda, rĩngĩ hakorwo hena mũgũnda wĩna kũrĩa rũĩ-inĩ na wĩna mahiga maingĩ na ndũrenda kũu, no hihi hena kamũgũnda kangĩ kegega makĩria, na mũrĩ aingĩ na mũtiganĩra handũ hau hamwe. Toguo will nĩ ĩteithagia mũno, tondũ nĩ ĩteithagia nginya mũndũ ũrĩa ũcio ũrandĩka will ĩyo nĩ ekũmenya nginya kĩrĩa arenda kũmenyerera, tondũ harĩ mũndũ ũkoragwo na kĩndũ gĩake na nĩ arenda na nĩ aramenya ndatigĩra mũndũ fulani nĩ arĩgĩtuga wega na nĩ arĩthiĩ na mbere na kĩrĩa ndendaga gĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa space ĩyo kana thĩinĩ wa kĩndũ kĩu. Toguo nĩ ũhoro wa ma will nĩ ĩteithagia mũno, tondũ ona ningĩ harĩ o handũ succession ĩrĩa ĩtarĩ na will rĩ, ĩrĩa ĩtagwo intestate rĩ, nĩ gũkinya handũ mũkandĩka affidavit ya kũgaya indo harĩa mũico-inĩ biũ, na hingo ĩyo nĩrĩo mbara ciũkaga mũno, tondũ fulani nĩ arenda kĩna na fulani nĩ arenda kĩna, no wakinya hena will rĩ, mũndũ ũcio rĩu mũndũ ũcio nĩ egaĩte, toguo mũndũ nĩ mũiganĩru na kĩrĩa na kĩrĩa arenda ahetwo, tondũ mwene indo nĩwe waheanire. Toguo nĩ ĩteithagia mũno kũnyihia ngũĩ mũciĩ-inĩ. Kũnyihia ngũĩ mũciĩ-inĩ. Nĩ ngatho wakiri Kibeo na wakiri Linda nĩ ũndũ wa gũtũtarĩria. Twambe tũikĩrĩrie tũgĩcokeria rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ, tũthiĩ na mbere na kũrora kwandĩka will ĩno kana wendi wa mũkui ĩkwandĩkwo na njĩra ĩrĩkũ. Rĩu haha tũrore kĩũria kĩũrĩtio kĩrĩa kũrio haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Steven. Ingĩkũhe kanina nini gũkĩra kĩrĩa ndahe Kibe wa Mũnyui, no njũrio ti Kibe wa Mũnyui nĩ Kibe wa Muthoni, no njũrio nĩ kũheana kĩu ndaheana. Tũgathiĩ kũraya nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Nĩ ngatho mũrori wa Inooro TV, nĩ twacokeria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa wendi wa mũkui, na nĩguo kwandĩka will yandĩkagwo na njĩra ĩrĩkũ na nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũrũmagĩrĩrwo. Nĩ tũtarĩtwo nginya hau tũkinyĩte nĩ mawakiri aitũ, na tũgĩikĩria ndakorwo ndoria wakiri Linda kana hihi niĩ nĩ niĩ mũkui rĩu ona niĩ haha ndĩhũthĩre ta Kibe wa Muthoni, na ngĩandĩka will ngwandĩka kũringana na wendi wakwa niĩ, na nĩkĩo ĩretwo wendi wa mũkui. No nĩ ndona Kamau ngũmũhe ĩka ĩmwe, nake Njoroge ngũmũhe nuthu ĩka kana ngũmũhe broti. Hihi ũndũ ta ũcio no ũrũgamio igoti-inĩ ũrĩ challenge ya gũ challenge will ĩno, na mũndũ auge ndiaheirwo indo ciganaine na arĩa angĩ, na watho ũrauga ciana ciothe nĩ ibatiĩ kũigananio, na oro hau ũtwĩre nĩ kĩĩ kĩngĩtũma will ĩ challenge-wo thĩinĩ wa igoti na gũtuĩke ĩno ti will valid nĩ ũndũ wa itũmi ici na ici. Ũndũ wa mbere kuga nĩ atĩ will no ĩkorwo challenged, yes, no ũndũ wa mbere kũmenya nĩ atĩ will ĩyambagĩrĩria wĩra o rĩrĩa mwandĩki akua. Toguo rĩrĩa mũndũ mwandĩki e muoyo, will ĩyo ndĩngĩkorwo challenged. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ mũndũ akua rĩ na nĩ andĩkĩte will rĩ, na we nĩ ũraigua ningĩ ndũkavĩtwo, kana ningĩ nĩ gũkorwo na andũ angĩ mandĩkaga will kũringana na relationship ĩrĩa marĩ nao na marĩ nayo na ciana ciao kana andũ arĩa marenda kũgaya. Toguo mũndũ agakorwo na akĩenda kũhe mũndũ ũmwe kĩnene gũkĩra gũkĩra arĩa angĩ, kana ningĩ akorwo ningĩ nĩ ahete mũndũ kĩheo rĩrĩa arĩ muoyo, toguo akĩona amũhe kĩnini thĩinĩ wa will, tondũ wa rĩu nĩ gũkũringana na ũrĩa mũndũ aikarĩte na andũ ake. Toguo ũngĩkorwo wĩ mũciĩ-inĩ ta ũcio rĩ, ũgakora we nĩ ũtigĩtwo na nja na arĩa angĩ nĩ mahetwo rĩ, no ũthiĩ igoti-inĩ uge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩramenya ĩ kwĩna will, no will ĩno ti valid tondũ niĩ ndihetwo kĩiganu, kana arĩa angĩ nĩ mahetwo no niĩ nĩ ndigĩtwo na nja. He itũmi ngũrani ngũrani mũndũ angĩũka challenge a challenge nayo. Will igoti-inĩ. Haya, wakiri Kibe, na ihenya tũkĩrĩkĩrĩria haha, wiro nĩ yandĩkwo na nĩ njega na nĩ yarĩkia, no twĩrire ha kwandĩkwo wiro harĩ andũ metagwo na gĩthũngũ executors, kana andũ arĩa megũkinyanĩrithia wiro ĩno. Wĩra wao ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Tondũ rĩu agĩkorwo harĩ nao andũ angĩ kĩgio sumbua thegethege tumbutumbu na tio ene indo, andũ aya nĩ gũtigĩrwo matigĩirwo indo, makĩrwo indo cia mũkui na ũgangĩ ona ti beneficiary, no gũkĩrĩ mandĩkaga beneficiary ho agũganga indo cia mũkui ũrĩa agwire, nao magatũra nacio hau. Wĩra wao thĩinĩ wa ũgai wa indo cia mũkui nĩ ũrĩkũ, na mabatiĩ kuoya ihinda rĩigana atĩa mangĩgatuĩka nĩ matũnengera kĩrĩa gĩ gwitũ, tondũ mũthii nĩ athire, indo nĩcio citũ na nĩcio twatigĩirwo? Thank you. Wakiri nĩ akorwo uga will ĩrutaga wĩra immediately warĩkia kũhurũka. Executor nĩ ngugĩte nĩ mũndũ ũrĩa we ũthuraga akagaya indo ciaku kũringana na ũrĩa ũgaĩte warĩkia kũhurũka. Wĩra wa mbere wa executor warĩkia kũhurũka kĩwatho, nĩwe ũbatiĩ kũmenya ũgũthikwo atĩa. No thĩinĩ wa society itũ, nĩ ũyũ nĩ ũndũ twarutire kũrĩ athũngũ. Thĩinĩ wa gĩkũyũ-inĩ kana thĩinĩ wa Afrika, ũhoro wa mathiko ũbangagwo nĩ family. Koguo kĩwatho-inĩ ũbatiĩ gũbangwo nĩ executor, no thĩinĩ wa society itũ ũbangagwo nĩ family. No ona ũgĩbangagwo nĩ family rĩ, nĩ akoragwo na ũigĩrĩrĩki wa kũmenya, tondũ nĩ wandĩkire will na ũkiuga wĩna mbia cigana ũna rĩ, tondũ ĩraruta wĩra hĩndĩ ĩyo rĩ, mũndũ wakua ena will, wĩra executor akĩambia kũruta wĩra ndakoragwo ahetwo hinya nĩ igoti, aheagwo hinya nĩ will ĩyo. Igoti rĩkoragwo rĩ rĩa gũ supervise, kũrora executor nĩ araruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Koguo nĩwe ũbatiĩ kũmenya ũrĩa expenses cia mathiko maku ikũrũgamĩrĩrwo kuma kũrĩ estate kana indo iria watiga. Warĩkia ũguo rĩ, nĩ warĩkia kũhurũka na nĩ maruta expenses kuma kũrĩ indo ciaku. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, tondũ nĩ ngugĩte wĩru-inĩ nĩ wandĩkaga indo iria watiga rĩ, executor nĩ abatiĩ gũcirora kũrĩa irĩ, acicokanĩrĩrie na acirore wega, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa agakinya nĩ kũneana o kwĩ mũndũ rĩ, indo icio citigakorwo nĩ ihũthĩrĩtwo ũru. Koguo ũcio nĩ wĩra ũrĩa ũngĩ executor akoragwo naguo. Wĩra ũrĩa ũngĩ wa gatatũ executor akoragwo naguo warĩkia kũhurũka rĩ, nĩ amenya indo ici ci kũndũ kũna, ici ci kũndũ kũna, no nginya athiĩ igoti-inĩ aheo kĩndũ gĩtagwo grant, nĩgetha ĩconfirmwo na gũkorwo gũtirĩ na challenge ya will ĩno ĩnayo. Nĩ kwamenyeka will ĩno nĩ valid na nĩ aheo grant. Kumania na hau rĩ, rĩu o indo tondũ nĩoĩ harĩa arĩ rĩ, ethe beneficiaries ciothe, a make sure nĩ a distribute kana nĩ aneana indo icio o kwĩ beneficiary kũringana na ũrĩa will yaugĩte. Arĩkia kũneana indo ciothe rĩ, nĩguo wĩra wake ũthiraga. Na kĩwatho-inĩ rĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa aheo grant, within a year nĩ abatiĩ gũkorwo atransferĩte indo icio ciothe kũrĩ all the beneficiaries, na acokie an account igoti-inĩ ya kuonania nĩ agaya indo icio ciothe kũringana na ũrĩa will yaugire na ĩgĩconfirmwo nĩ grant ĩrĩa yaheanirwo igoti-inĩ. Arĩkia gũcokia that account, wĩra wa executor ũthiraga hau na akarĩkia akahinga wĩra. Na akarĩkia akahinga wĩra. Nĩ ngatho na nĩ weka wega nĩ gũtarĩria, nĩgetha arĩa twĩ nao haha na arĩa me mũciĩ o nao maigue. Githĩ mũtaigua wĩra wa executor nĩ ũrĩkũ, nĩgetha we ũkĩandĩka wiro yaku, tondũ nĩ njũĩ ithuothe nĩ tũgũthiĩ kwandĩka, ona niĩ nĩ ngwambia kwandĩka ya kĩrĩa ndĩ nakĩo kahora kahora, mudogo mudogo, tũthongete ũguo, mũndũ amenye ũgĩcaria executor, tondũ aya matikaheanwo nĩ igoti. Igoti mwatwĩra nĩ administrators. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua Hatarĩ na wiru. No angĩkorwo nĩ wakua wandĩkĩte wiru ũgacagũra no niĩ ngenda agayane indo ciakwa. Andũ aingĩ marakua mũndũ ũgakora andũ arĩa andĩka nĩ andũ a kũnyarira ciana ciake. Ũguo nĩ harĩ bata hĩndĩ ũrandĩka mũndũ ta executor wandĩke mũndũ ũramenya ũyũ nĩ ageka atĩa, nĩ akaramata indo ciakwa na nĩ akaheana. Tũikĩrie mwĩroreri wa Inooro TV ũmũthĩ nĩ gũthoma gũtheri hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tũcoke tũgĩcoke thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ rĩu tũrore ciũria iria ũratũtũmĩra kũgerera 2 2 4 8 8 kũrĩa thĩinĩ wa TikTok, kũrĩa thĩinĩ wa Facebook, kũrĩa thĩinĩ wa Instagram page-inĩ ya Inooro TV oro ũndũ ũmwe na Menya Kĩhoto Gĩaku. Ndũgathiĩ kũraya nĩ tũracokereria. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV nĩtwacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ hatirĩ na ndagĩka nyingĩ nĩgetha tuoe ciũria iria arĩa matũgeneire gũkũ thĩinĩ wa studio makĩrĩ nacio. Twambĩrĩrie nawe maitũ, twĩre rĩtwa rĩaku, kũrĩa umĩte, ũcoke na ihenya ũrie kĩũria gĩaku. Rĩtwa nĩ Lilian Njeri kuma Mũtherũ. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, mũciari wa mũndũ no andĩke wiru ena mwana ũmwe, acoke wiru ĩyo etĩre aya angĩ, na mangĩkararia rĩ angĩthiĩ atĩa? Nĩ ngatho, nĩ tũgũtarĩrio hau wega nĩ ngera mũthuri ũyũ haha gatagatĩ nĩgetha nake orie kĩũria. Niĩ njĩtagwo John Chege kuma Kagira Kandara, na ngwendaga kũũria ũhoro wa validity ya will. Nĩ gũkorwo kana will nĩ updateagwo, nĩ gũkorwo nĩ tũrakoretwo na kaũndũ kangĩ ka mũciari agakorwo na ciana ithatũ, o mwana hihi arehere mũciari kanyamũ kega makandĩka wiru nayo akaiga, ũrĩa ũngĩ nake agoka rita rĩa kerĩ makandĩka. Gũtirĩ mũndũ ũtandĩkĩirwo will ya kaburoti karĩ handũ tiga mũgũnda ũrĩa warĩ mũciĩ. Nĩguo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũkui agĩkuire rĩ, nĩ wiru ũrĩkũ ĩkũruta wĩra thĩinĩ wa icio ithatũ to gũtirĩ ũtahetwo? Othe maheagwo buroti ĩno ĩmwe kana maheagwo o ĩno ĩmwe noyo maraheo, na no nĩ different dates kũringana na iruta rĩaku. Ĩĩ, kũringana na ũrĩa waruta. Haya, nĩ ngatho. Thank you. Ũguo wĩtagwo kũhaka mũciari. Mũrĩega inyuothe? Ĩĩ, nĩ kwega. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo David Kĩarie kuma kũrĩa Kangarĩ Kĩgumo. Niĩ no direct kĩũria gĩakwa kwĩ wakiri madam. Nĩ ngũiguĩte iga wiru no ĩchallengewo nĩ mũndũ foreigner. No etwo foreigner tondũ rĩngĩ ndagĩciarĩtwo family-inĩ through atĩ marriage ya mamu wao. No ũkĩa challenge wiru ĩno, na already reke njuge wiru nĩ yandĩkirwo. Ngoria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ hinya ũrĩkũ ũyũ angĩkorwo enaguo, kana reke njuge ũira ũngĩtũma ahote gũ pursue through? No wataũkwo nĩ kĩũria wega. Haya, hena kĩngĩ kiuma hao hau ũkĩhe? Mũrĩega. Akwa njĩtagwo Peter Kuria kuma gũkũ Marĩira. Kĩũria gĩakwa kiuma gĩkĩ, andũ aya kana mũndũ ũyũ wanengerwo akanengera ciana ciake indo rĩ, agĩrĩirwo nĩ kũdemand marĩhi kũrĩ ciana kana kũrĩ ũramũhe wĩra? Oh, executor. Haya, kĩu nĩ kĩũria kĩega tũmenye kana executor nĩ abatiĩ kũrĩhwo kana ndabatiĩ. Ĩngĩkorwo andĩkĩte wiru, acoke haha gatagatĩ-inĩ akorwo he kĩndũ arendirie mwandĩki. Haya, nĩ sawa sawa. Twambie nawe wakiri Linda, na harĩ kĩũria worio haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo David Kĩarie. Twambie na kĩu kuma kũrĩa Kangarĩ, tũcokie kĩu tũcoke tũthiĩ na mbere na ciũria icio ingĩ. O mũndũ akĩũria agĩũka kuga will ĩkorwo invalidated, e itũmi ciake. Ta rĩu mwana rĩ no oke arute birth certificate auge ũyũ nĩ baba witũ kana ũyũ nĩ mamu witũ na ndirĩ will-inĩ. Na gũkorwo ũguo nĩ ngugĩte our family setting nĩ polygamous. Toguo no gũkorwo mũciĩ ũyũ wĩna atumia aingĩ na harĩ mũtumia ũtahetwo kĩndũ. Mũtumia ũcio nĩ egũka ere igoti niĩ ndĩ mũtumia, arehe ũira wake atĩ niĩ ndĩ mũtumia. Na harĩ o mũndũ ũngĩ ta ũrĩa wakirie kũgwetete, harĩ andũ angĩ ta rĩu children home kana mwana ũrasapotaga rĩrĩa mũndũ ararĩ muoyo. Mwana ta ũcio nĩ okaga na rĩthiti cia kuga atĩrĩrĩ, aha, Niĩ ndĩrarĩ dependent. Ũmenye gũkoragwo na tofauti ya beneficiary na dependent. Toguo rĩu mũndũ ta ũcio dependent nĩ okaga na rĩthiti icio cia kwĩra igoti atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩradipendaga na mũndũ ũyũ, na nĩkĩo ndĩrahoya igoti rĩkie kũnene kĩrĩa will ĩyo. Kana rĩnyongerere ho thĩinĩ wa will ĩyo igoti rĩu onarĩo rĩngĩrega clause harĩa kĩanda ona ũyũ ararĩ mwana wa mũciĩ ũrĩkũ, tondũ arateithagio nĩ mũndũ ũcio. Wakiri Kibe, na ihenya harĩ na ciũria ciũrio, harĩ na ciũria igĩrĩ ciũrio iria irahutania. Kĩũria kĩu kĩũrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Chege na mũndũ ũgwĩtwo Lilian Njeri augire ĩ ũngĩandĩka wiro na mwana ũmwe ũcoke mwana ũcio nĩwe ũroka kũhe andũ aya angĩ, mũthenya nĩ araugĩte kĩna kĩna, we haku nĩ haha, we haku nĩ haha, na nĩ aramenya wega amwĩtĩrĩre akorwo mũthenya nĩ agũthaga kanyamũ akĩmũnengera mĩtũkũ ĩrĩ makĩandĩka wiro akegera ciana, rĩu nĩwe ũroka kũmera ũrĩa kwerirwo. Tukwambia na kĩũria kĩu kĩa gũkorwo rĩngĩ nĩ wendia kĩndũ kana nĩ wagũra gatagatĩ-inĩ, kĩu gĩtingĩ invalidate will. Kĩrĩa gĩkaga rĩ, tondũ nĩ wendi waku rĩ, nĩ ũkoragwo na kanya ga angĩkorwo nĩ wongerera kĩndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũtanoka kũhurũka rĩ, ta rĩu ta niĩ ndĩ mũndũ mũnini na ndĩna tũindo tũnini, no nyandĩke wiru thaa ici, Ngai nĩ arĩkĩndathima, nĩ ngwandĩka wiru ĩngĩ. Ndandĩka wiru ĩngĩ rĩ, ĩrĩa ya mbere rĩ ndĩngĩhũthĩka, ĩrĩa ĩhũthĩkaga nĩ ĩno ndandĩka kĩ baadaye. No njage kwandĩka ĩngĩ, nyandĩke kĩndũ gĩtagwo thĩinĩ wa watho gĩtagwo codicil, nĩ ta kanyamũ ga kuongerera kuga yes ndĩna wiru ndandĩkĩte mũthenya mũna na ngiuga ndĩna indo ici na ngĩciheana ũũ, uge atĩrĩrĩ thutha ũyũ rĩ nĩ ngĩte indo ici na nĩ ngwenda ikagayanwo kĩ ũũ. Kĩũria kĩa Lilian, ũkĩandĩka wiru rĩ ndũbatiĩ, the best advice ĩkoragwo ndũkareke beneficiaries mamenye. Akorwo nĩ mwana rĩ, tiga kwandĩka wĩna kĩ wĩna mwana, andĩka wĩ nyika nĩgetha ũkorwo wĩna witnesses. Na in any event rĩ, ona angĩkorwo ũkwandĩka, tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ mandĩkaga mena ciana, akera mwana atĩrĩrĩ kana ciana atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwandĩka wiru na ndĩragaya indo ũũ. O ũkĩandĩkaga rĩ, no nginya hakorwo hena aira kuma erĩ ũrĩa ngugĩte gũthiĩ na igũrũ, arĩa matarĩ beneficiaries, arĩa matarĩ ciana kĩ ciaku. Koguo no nginya hakorwo na aira acio. Angĩkorwo meho rĩ, na nĩ ũgaĩte indo kũringana na ũrĩa ũkwenda rĩ, bas wiru ĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ njega. Executor rĩ ndarĩhagwo, rĩu no ũmũheire. Maita maingĩ ũkoraga executor rĩ, andũ aingĩ ma-appointaga beneficiary, koguo nĩ akona indo kĩ hau. Ningĩ rĩ, thĩinĩ wa kũrutwo wĩra ũcio wothe wa execution rĩ, nĩ ũkoragwo na expenses. Expenses icio ciothe rĩ, mahũthĩro marĩa ũkũhũthĩra rĩ, marutagwo kuma kũrĩ indo-inĩ kĩ cia mũndũ ũcio. Ũgakora rĩngĩ mũndũ ũcio arĩ na bank account kana rĩngĩ hena mĩgũnda mũkaiguithanĩria, nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke rĩ, tũkwendia ka plot kaigana ũna nĩgetha tũrũgamĩrĩre expenses. But generally executor ndarĩhagwo, no expenses ciake rĩ ciumaga kũrĩ indo iria weka atĩa watiga, hau niho marutaga, na icio cirutagwo mbere ya indo cigaĩtwo nĩgetha ahote kũgaya indo. Haya, within 30 seconds kĩũria kĩũrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chege haha. Mũthuri ũyũ ũraheana kũringana na mũndũ ũrĩa woka amũhe kanyamũ, akamũhe mburoti o ĩrĩa, ũgakora mburoti ĩyo ĩmwe ĩhetwo andũ ta atatũ kũringana na ũrĩa ũkire, na ciothe nĩ nyandĩke ciĩ wiru-inĩ. Kando na relationship ya mũndũ na mwandĩki rĩ, hakoragwo na maũndũ mangĩ mangĩtũma ũregane na mandĩko macio ma will. Kĩndũ kĩmwe nĩ gĩtagwo undue influence. Ũkagũrĩra mũciari kĩndũ nĩgetha andĩke fulani, na ĩyo ĩkoragwo a good reason ya kũhoya igoti ĩregane na will ĩyo ĩigwo kando, wambĩrĩrie ta intestate. Nĩ ngatho ndagĩka ciakwa cia kuga ũhoro twagayana na wakili Linda, na nĩ ngatho wakili Linda Nyawĩra oro ũndũ ũmwe na wakili Kibe wa Muthoni nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Hau nĩho tũgũtirĩhĩra. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩhara wa Mwangi. Caria thayũ.